my brother Mheshimiwa Ngugi wa Karanja na your family, Mheshimiwa my brother John Nyoto, Mheshimiwa Kagoni, Mheshimiwa Masigo, Mheshimiwa City, wachungaji atogoli to kanitha aria meguku Reverend Martin, Reverend Maina wa UTC and all the others. Na all protocols observed. Rai na hinya niguo tuthare mathaa ndona agia me hakuhi kuingira. Ageni othe aria mari guku na aikari a Kiharu na Murang'a na kuria Kimende. Ngai ni mwega na hindi ciothe tunyorokia Kiharu. Tunyorokia Kiharu. Asante sana. Nie kwaria miario mikuhi muno na wa mbere ni congratulate my brother Ngugi thimu-ini yakwa ni ngwiraga Kagoni even up to now gusevete Ngugi wa Radio Maria tondu twamenyanire nawe ngietha giti tibu ya mbere na hindi yo warutaga wira kuria Radio Maria na ni gukena muno ni kuona umuthi inathuti ni yakuiganiire no nduria wamakia muno igongona riri mutitikirie itonga ciakwa Rĩrĩa mbica ĩkagio haha, he mbica ĩratinde ĩkĩonanio ya Ngugi na igĩkĩrwo no wega no ĩkĩkĩaga hatirĩ thĩna. Ndĩramenya ũrĩa ũrakoroga mbica nĩ arenda ndĩkoneke mũno tondũ ndĩraruta kambica kega no ĩkĩhota gwĩkĩra nĩ sawa. Ngarigwo atĩrĩrĩ, kaĩ mũndũ agĩa mbeca erũhaga? Tondũ njamba itũ haha wairĩte ta thuti ĩyo wĩkĩrĩte. In fact, ũguo warĩ hĩndĩ ĩno nĩguo mũramati na thuti ĩyo ya buraki. Ndona Ngai nĩ akurutĩte kũraihu na nĩkĩo tuoka gũkũngũĩra ũhoro ũcio. Rĩrĩa MC mauma haha eha Jonato mena Goni magĩtũkenia toka hanini ndagĩka ĩmwe tondũ rĩmwe nĩ tũkaga igongona rĩa mũndũ tũkariganĩrwo nĩ andũ arĩa mena mathĩna tondũ mũndũ ũmwe ũkĩmũrora arĩ gathĩna enako nginya mbeca cia mũcibitari na nĩguo ndagũtume harehe Mheshimiwa Njũthũ twathiĩ kũgũrĩra mũcibi nĩguo nawe ũikare ta njeciria ingĩ no mũrĩre ũyũ tafadhali kũgũrĩra mũcibi nĩ ũndũ tafadhali tondũ mwanake ũcio nĩoneka e handũ hatĩka-inĩ nene ndĩrona Waiyatũ nĩ akũmũgũrĩra mũcibi iwe mbeca cia mũcibi ũikare thĩ we rĩu Jonato. Asante sana. So Bwana Ngugi tũka gũkũ gũkenerera Ngai nĩ ũndũ wa kũrĩa akũrutĩte na rĩrĩa tũrakũngũĩra ũhoro wa Ngugi nĩ wega tũrĩa tũhunjĩirio nĩ Reverend Martin ithuothe twĩ haha mũndũ acokie maitho make na hau thutha tondũ all of us in this state today gũtirĩ mũndũ ũtarĩ na reason ya kwĩra Ngai nĩ thengio tondũ atũrutĩte kũnene na harĩa tũrehete nĩ kũnene na nĩ njũĩ ona kũrĩa gũtũtwara ona Ngugi we mwene no kũnene. So congratulations on behalf of all of us. Gĩthiĩ gũtiriha tuge nĩ ũndũ wa ageni a gũkũ arĩa mokĩte kuma kũrĩa Kimende gũkũ Kiharu Ngai nĩ atũteithĩtie na Ngugi nĩwe ũkoragwo arĩ MC witũ magongona-inĩ maingĩ. Primary citũ ciothe cia Kiharu nĩ igĩtairwo na nĩ makinya ma 112 ũrĩa muonaga mitandao-inĩ nĩguo ihana all primary schools in Kiharu Ngai nĩ atũteithĩtie tũgathondeka na gũkũ Kiharu mĩaka ĩyo ĩrarĩ hau mbere turari kana nĩ tũrĩ na mũbango wĩtagwo Kiharu masomo bora ũrĩa ũkoragwo ũnyihĩtie bithi ya day schools arutwo marĩhaga oro ngiri per term na makarĩa thukuru kuma Monday nginya Saturday na last Friday of the month marĩaga cabaci gũkũ Kiharu na nĩkĩo na ti cabaci iria ici nĩ ihĩaga nĩ ici nĩ rifter parties na nĩkĩo kwenda kũria na gĩtĩo mũno as a member of parliament for Kiharu. There is no way we are going to allow the government that is there today to annihilate the free basic education ambayo ilianzishwa na Rais Mwai Kibaki. Nasema hivi kwa sababu this week actually nimekuwa na mkutano na principals wa hapa Kiharu wa day secondary schools na wametumiwa circular mrefu sana kama ya page 100. Ati hiyo circular inasema serikali inataka kujiondolea mambo ya capitation to a tune of 9,000 shillings na from January wako na mpango ya kuongeza school fees za day secondary schools by over 100%. Nataka niseme nikiwa hapa Kiharu
kama mbunge ambaye yako National Assembly, hakuna mtu ataongeza fee ya day schools kama tuko hapa kama mbunge. The tenet of a growing economy, kitu ya kwanza ni human capital. And the basics of human capital ni mwanafunzi wowote mwenye ametoka familia yeyote, mwenye akona uwezo na hana uwezo, wapate nafasi ya kwenda shule. Na kama kuna mtu akona fikira ati they are testing waters to see kama wataongeza school fees ya day schools from January, we are telling them, kama ni pesa hakuna, muende mkate. Hata by elections zimeisha, zile mlikuwa mnatumia pesa, sasa hiyo pesa mulete katika elimu. Zile fedha wameweka ya renovation katika maofisi kubwa, waache hizo renovations walete katika elimu. Lakini hakuna mambo ya kuongeza school fees ya day secondary schools. Tawida ni hapo itu. Kana nyinyi mnaenda video gerero. Na mnaenda video gerero. Na drauga toto kaikitero na nota ni ndio horo uyu. Ni kama tu pekine ni mimi naongea hii maneno ya school fees kuongezwa. I am saying hata kama hakuna kiongozi mwingine atachukua hii maneno na apambane nayo, mimi kama Ndindi Nyoro nitafanya hiyo mambo hata kama nitakuwa peke yangu. Na ya mwisho, mimi nimeshiriki katika by elections in my first term pale Kiapa, mpaka nikaregeza hii msipi yangu mara pili kwa sababu ya kukodea huko nikifanya campaign. And therefore nimeparticipate katika by elections kule Rorie Nyandarua last term. But it is the first time that it is happening in Kenya, ya kwamba wakati kuna by elections tunaona bullets zikikuwa shot. It is the first time. It is also the first time we are seeing the kind of level of intimidation na kutumia fedha za umma, na katika level tunaona saa hii hatujawahi ona tena. We want to request all the leaders, political leaders, there is no leader who was born ati kazi yake tu ni kusupport mwingine. Every leader na every person ako na nafasi ya mawazo na ako na freedom of association. Tupeleke chini hii mambo ya temperature ya juu sana, especially serikali ikitumia nguvu ya askari kwa mambo ya uchaguzi. We have to keep on recalibrating, building the fabric of our country, and it is very unfortunate that the same money we pay as taxpayers can be used to actually bring this harmony among Kenyans. Na pia nataka nikemee, mimi nimepigwa na tear gas pale Keno hapo awali katika kanisa, na sio vizuri. Na mimi nataka kuuliza wale watu wako katika uongozi, we can differ on anything else, but let us not get to a level of throwing tear gas in churches. Tuache hii mambo ya watu kupiga tear gas katika kanisa. That is the lowest we can go as a country. Tuachane hiyo mambo ya kutumia nguvu sana na nguvu ya kujipiga kifua, kwa sababu raia wa Kenya ndio watusi wa Kenya. Na ya mwisho ukakarata kunegereka ya mugakwa la waka studio. Na pole sana ndalia na ihenya ndugukire na atia aige, na nĩngwenda go support my brother Karanja kwa jia studio na yako amani uhari okonjetha nĩngwenda kwa jia na ngiri 250,000. I'm actually told it's 300,000, not 250,000. Ahora 50 se siba si aquí va entiendo más dentro del coño, ¿eh? Miguel Makofi mheshimiwa Ndindi Nyoro.